I have never seen this. I have never. Yeah. Now you are smiling. Sipora. Miwani warutaku. Where have you found spectacles? Where have you found? Walimu. Ask your neighbor, where have she found spectacles? Maguthoma Kirikaniro. Na akinyire tu. Yeah, definitely. Let me tell you. Ni de muthomu ni gukorwo baba ni ari na kahua na macani. Kahua na macani eka nyingi muno. Baba wanyu ari o ng'ombe. Ng'ombe tu. Ari o ng'ombe. Yeah. Mundu wa tu niki angithoma. What can she even? What can you even? Away from that. Notie kwandika kiria ndirauga. What I'm saying here is not necessarily for writing. Nigoda kwanirira arianirira riri nirikoretwo rikigia ngoro yakwa for the highest time. For the highest time. Highest, I mean. Yeah. Highest. Mwalimu no abiri gutonya ngina dictionary-ini ya hakiri ciaku. Umenye kana ithe wa nderi to highest niguo. You will never get help. Ndũngĩteithĩka. You cannot. You cannot. That is known worldwide. Gamini na rĩneanĩrĩra ngwanĩrĩra rĩa mũico. Nĩ ndĩũragia kaingĩ noti icio wandĩkaga ũthomaga rĩ. When do you read those notes? Oho gatindaga ũgĩtua ũrĩa ũrathikĩrĩria kiugo. Ukiandikaga waigua vasi ya gwetwo Mathayo Luka unaruka kwa kitabu yako Koherethu Mariko Akorosai na reke ngwire Akorosai nĩ ũrĩnyuaga ukamba ũgeciragia what notes am I writing? Ndũngĩthoma noti icio no tinda na nduthi gũkũ kĩrũgarũga. That is something that I have known. Okĩraga tene thaa 10 wandũ ngĩamba kũmenya kana nĩ ũraria wambe ũhoe kũguthũka kibikibi ũrĩkoma thaa 5 cia ũtukũ with nothing. That motorbike takes a lot of money from you. Kwa woyaga mbeca icio you do repair to that motorbike. Na nduthi ona igwa ina sifu, I will talk to the chief. Yeah, I will talk to the chief. That motorbike will be taken away from you because you are becoming a nuisance to this village. This village and this church. I don't know makona kifikifi oguo utengerete makauga ule ni kanitha wa divine provision. Ule ni mwanake oria urenda gutuo muhunjia wa kanitha. Let me tell you, ona ria apostle akaigua kiundu we ukaigatwo kanitha uyu finally kana utomwo kuruta na ikuru Elbagoni na kou ukuagwo ni bunda ugithii kanitha. Yeah, choir come and sing.